Ũthuthuria wa thikũ ya kana wa ngero ya njũragano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtiga andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe moragĩtwo itũũra-inĩ rĩa Karura ka Mũrĩmo kaunti-inĩ ya Kiambu ũgũrĩire kĩmwana kĩmwe irigithathi rĩa mũciĩ wa Nicholas Njoroge wa Runge arĩ gatagatĩ-inĩ ka ekũĩrwo anene a ngero ĩno. Lawrence Warũngĩ aranyitirwo nĩ borithi ũtukũ wa ira thutha wa mĩnyugĩ ya ũthuthuria wa thimũ kuonania ararĩ Thĩka hwaĩ wa ira aracoka kũguthũka mwena wa Ndongoro Lower Kabete kũrĩa aranyitirwo nĩ maabitha a ũtuĩria na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe riboti cia ũtuĩria ironania thimũ yake ĩrakagio ĩkĩhoragio. Mwĩkũĩrwo araneanirwo moko-inĩ ma rũhonge rwa ũtuĩria wa ngero cia njũragano mĩciĩ-inĩ ararorio ceceni-inĩ ya borithi ya Karura na gũcoka gũkinyio ciikaro-inĩ nene cia ũthuthuria wa ngero cia njũragano na wĩkinaĩ DCI. Gũkinyagia rĩu nowe mwĩkũĩrwo ũrĩa ũikĩtio ngono gatagatĩ-inĩ ka angĩ ana arĩa marekwĩrwo gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi njũragano-inĩ ici iria ciakorirwo na bundi wa mũciĩ ũyũ ũrĩa hihi ũtahutanĩtie na ngucanio ciaguo. Lawrence no arahũngwo mahũri nĩ borithi na hihi ugi wake waya kũheana mwerekera mwerũ wĩgiĩ ngero ici rĩrĩ meharĩria ma gũkanahurũkia atano acio marathiĩ na mbere ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩigwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Ũthuthuria wa mĩrĩ ya atano acio ũtanyĩtwo gwĩkwo mũthenya wa mwambĩrĩrio, ũthuthuria mũrikĩru ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.